Father Michael Mũriũki. Nĩ tũrakoretwo twanĩrĩirwo gũkũ mohoro-inĩ maitũ gũgĩtuĩka atĩ we akorirwo agĩthiĩ gũcerera aciari ake kũrĩa mwena wa Njoro Mau Naroko mũthenya wa Wednesday, na kũratuĩka atĩ rĩrĩa akorirwo agĩkinya kuo nĩ matharĩkĩirwo nĩ andũ na agĩtuĩka nĩ anyitirwo mũgwate. Father Michael Mũriũki atungataga kanitha wa Holy Cross kũrĩa mwena wa parish ya Nyaikuru West, na nĩkuo aratuĩka atĩ akoretwo agĩtungata. Rĩu kũratuĩkire rĩrĩa mokire ũtukũ ũcio nĩ mamũnyitire mĩgwate, na agĩcoka agĩtuĩka ona towe wiki, nĩ tondũ atĩ mũndũ wa itũra nĩ aumĩrire aigua gwakaywo, na onake agĩtuĩka manyitanĩirio mĩgwate me hamwe. Ngari ya Father Mũriũki nĩyo yahũthĩrirwo, magĩkuo nayo, magĩcoka magĩthiĩ, na agĩcoka gũtuĩka ngari nĩ ĩronekete mbere yake, no thutha-inĩ nĩ aragĩkorirwo thĩinĩ wa kũrĩa Naikuru harĩa obici-inĩ cia Cereal Board, atuĩkĩte nĩ muohe moko na magũrũ, na nĩho maratuĩkire nĩ monwo na mũndũ ũcio wa itũra rĩa kwao. Rĩu atĩ matirĩ marahota gũtarĩria wega kĩrĩa gĩathire na mbere, tondũ kũratuĩka nĩ amaku mũno, nĩ kũringana na Father James Gachege agĩtarĩria atĩ tũtihotete kũgĩa na rũgano ruothe, no nĩ tũragĩcokia ngatho tondũ nĩ aroirwo mena mũthuri ũcio wa itũra, maratwarwo thibitarĩ-inĩ na mararigitwo, na no maragĩthiĩ na mbere nĩgetha ona gũkĩrigitwo nĩgetha ona guoya ũmathire. No iria ikĩrĩ haha karatathi-inĩ ga gatatũ ingĩ nĩ cia mũtumia ũmwe kũratuĩka atĩ we nĩ arakinyĩtio igoti-inĩ nĩ tondũ we atĩ nĩ athire mũthenya ũmwe aumĩte kanitha na agĩtiga mwana wake borithi, na amũtiga rĩ, atigĩte andĩka kana kau kanamba haha gathũri-inĩ, akauga namba ĩno nĩ ya mũthuri ũrĩa waheire kana gaka, ndĩrenda mũmũhũrĩre. Mũthuri ũcio ahũrĩrwo akiuga niĩ ndirĩ na mwana na ndiũĩ mwana. Rĩu mũtumia ũcio rĩ, aikaikaranga rĩ, nĩ aracokire thutha wa ciumia 3 rĩ, arathiĩ ningĩ kũgĩra mwana wake. Rĩu arakĩnyitwo arerwo rĩu rĩ, mwana nĩ twambire gũtwara kũrĩa gwa ciana akarerwo, no rĩu we wambe ũcokie. Ũcio ũrauga niĩ rĩ, ndahũtiĩ, ndiarĩ gwa gũikara, ngĩcoka ngĩthiĩ tondũ ndaumĩte kanitha rĩ, ngĩkora kũrĩa tũikaraga nĩ kũhinge nĩ rent rĩ, niĩ ngĩmenya handũ ha gũte mwana rĩ, reke ndĩmũrehe kũu gũkũ. Bas.